kwa gukorwo na misumari. Mbica ĩno ĩrĩa ĩragũtũnga nja wa mũciĩ ũyũ nĩ ũira mũiganu wa minyamariko na mĩtangĩko ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera thutha wa mũtumia mwene mũciĩ ũyũ kũingatwo hamwe na bamĩrĩ yake kuria ahikĩte mwena wa Murang'a na nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Itũra rĩa Gachororo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-ini ya Kiambu nĩkuo Cecilia Njeri mũtumia wa mĩaka 70 akoretwo agĩikara na ciana ciake kuria o mwana arĩ na wathe ũtiganĩte na wa ũrĩa ũngĩ naguo thĩna na ũkĩa mũnene ũgakĩũmba mũciĩ-inĩ ũyũ. Ciana icio rĩ ndingĩhota kũndeithia ũndũ ũcio ya mwega yutaga no kwa matakataka ta maya na ndina ciana cia mũirĩtu wakwa akuire. Ndĩmũteithĩka kaũndũ kanini ũguo ndathũkũma mbeca nĩ thiaga ngagũra nyeni kana kamũtu twa kũruga ũguo na gwa tofu ndĩmũteithagĩrĩria. Njeri athiĩte na mbere na kuga mwana wake ũrĩa ehokete nĩ egũkorwo akĩmakungia mũkuru wa thĩna erirwo nĩ mũndũ ũrĩa kũringana na ũkũrũ wa Njeri ndangĩhota kũririkana rĩtwa rĩake ũrĩa wamerĩire nĩ ekũmethera wĩra na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahũndũka na mũciĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga na ciagago. Mũtumia ũyũ nĩ agereire mathĩna kuma ihinda rĩ haraihu ma gũkorwo akĩaga irio, ciana ciake cigakorwo imwe citirĩ nĩ special, alafu nake we mwenyewe agakorwo nĩ mwega ngoro yake no handũ ha gwetha ha kũruta wĩra agakorwo atarĩ ona gũtuĩka nĩ ararutaga mawĩra ma kũhũrĩra andũ nguo no rĩu thaa ici tondũ andũ me mĩciĩ rĩ gũtirĩ handũ angĩthi kũhũra nguo. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa wendi mwega arĩa mamateithĩrĩirie na irio ũndũ ũmwe na indo cia gũkomera na oho makerĩra bamĩrĩ ĩno nĩ megũkorwo makĩmakĩra nyũmba njega ya gũikara kuona marĩhi ma nyũmba ĩrĩa makoretwo magĩikara no thĩna. Nĩ ngoretwo ngĩona mũtumia na mathĩna maingĩ mũno ndahotaga nginya kũrĩha rent na bamĩrĩ ĩrĩa nayo yothe ĩkoragwo special yothe matihotaga nginya gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩha rent nĩ thĩna koguo mateithagĩrĩrio nĩ community ya Gachororo. Rĩrĩa tũrokire tũrakora twana tũrakoma thĩ turona twĩna wĩigĩrĩrĩku wa gũka ona at least gũtwethera gĩtanda na kũmathondekera we kũringana ũrĩa Ngai atũhotithĩtie. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra hĩndĩ ĩno kũrĩ na mathĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.